Mathaa-inĩ ma thinacara na nuthu cia kĩroko nĩguo mwĩrĩ wa ũrĩa warĩ Prime Minister Raila Odinga ũrutirwo nyũmba-inĩ ya kũiga kuo ya Lee gũkũ Nairobi, mĩhang'o ĩrĩa ĩtwarithirio na mbere ĩrĩ na itĩo ciothe cia gĩbũrũri nĩ mbirarũ. Ĩmwe kwa ĩmwe mwĩrĩ watwarwo mbunge-inĩ ya bũrũri nĩguo gũtigĩrĩra atongoria hamwe na ambunge nĩ maheo mweke wa kũhe Raila gĩtĩo kĩa mũthia. Arĩa megwĩkinyĩtie kuona mwĩrĩ nĩ hamwe na andũ a nyũmba ya Raila Odinga, mũtongoria wa bũrũri Dr William Ruto, mũnini wa President Professor Kithure Kindiki, mũtongoria wa kĩama gĩa PNP Martha Karua, ũrĩa warĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i gatagatĩ ka angĩ. Kuma mbunge-inĩ ya bũrũri mwĩrĩ ũtwarirwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Stadium mathaa-inĩ ma thaa inya cia kĩroko kũrĩa atongoria na Akenya manyitanĩire igongona-inĩ rĩa mahoya na kũririkana ũtũũro wa Raila Odinga. Ngĩribotera Kameme TV ngetwo Wambui wa Njũgũna.